Grace Gathoni alino ukuru wa miaka 45. Karibu sana Mase. Asante. Uko ni kuo gwakwa. Karibu sana. Gathoni okagira tene kwamba kubariria agia kwigagura. Ndauma uriri uguo ni kwambiriria na devotion yakwa. Gathoma kiugo kia Ngai, gacoka ngahoya. Ndariki uguo ngokira, ngethamba, gacoka ngoka ngaharĩria breakfast yakwa. Akoretwo akiumiriria aciari aria mena ciana ina mawathe kuona unini wake ni abitukiire mathina maria atangenda kuona muciari ungi akigerera. Na mundu othe ingithingicemania na mundu wina albinism na ti mundu wi familia hari ni ndimugaragiria ni ndimugeithagia ngamwariria. Gukorwo na wathe wa ngothi gutire kwa mugiririria kwirutira mawira make. Andu aingi meciragia nginya mundu wina wathe wa ngothi ndangihikania kana ndangihika. Maybe nikio aingi itu twetigirwo ni men. Meciria itu we cannot make it, but we can make it. Not hote not turi andu tari angi. Na mathaa ma kuthie wira makinya turumagana na Gathoni nginya cukuru-ini kuria thomithagia na kuria akoragwo ari mwarimu munene. Kuma unini-ini wake Gathoni ni agereire mathina ma kunyururio ni ciana iria ingi. Ndingihotire nginya kwira muciari ndiretwo nguku ya mucono cukuru. Ndingihotire kwira muciari wakwa undu tocio. Yani muthungu gwitwa muthungu, you know, profiling ega cause a lot of stigma. Kumenwo ku gutiamugiririirie gutwika kiria endaga muturire-ini na riu gikeno giake ni gukorwo murutani wa mwanya na ari angi kuona miturire ya ciana iria igereire moko-ini make ni icenjetie. Warimu ri utumaga mundu acenjie muturire wa mwana umwe kumeka na kanini umone agethie akika KCPE ukamwona ni athie secondary ukamwona ni aingira university na ni arikia. That is the joy of a teacher. Guku arutani aria mathomithagia nake makimutambura ta murutani wa mwanya mugite irathi iria thomithagia ni citongoragia kumana na wiguano wake na aruto. Miaka iria tukoretwo na Madam Grace ndungi notice any difference tondu wira wake arutaga uta just a normal person. Huwezi tofautisha kati ya yeye na sisi isipokuwa uone hiyo rangi yake. Namo aruto mugite amatungataga ta ciana ciake mwene undu uria utumaga mekire kio mathomo-ini mao. Ni alinionyesha kuandika kwa hati nadhifu. Wirutiri wa Gathoni wira-ini wake thengia wa gukorwo na wathe wa ngothi niguo tumite akorwo ari gitugi na kionereria kiega kuri aria makoragwo na mawathe. Gukorwo ena wathe wa ngothi gutiagiririirie Gathoni gugatwika kiria endaga gutwika na kuri we ni ati ndumiriri yake kwi andu aria makoragwo na mawathe ona mundu o wothe ni ati witikie thiini wa wira uria uraruta na ningi akabeana ndumiriri kwi atumia ati mutumia ni we gitugi thiini wa maundu mothe maria uraruta thiini wa mawira maku wi mucii ona kana wi bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa Kaso Rwaka kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Masi Wadia wa Murithi.